Ore no mo kala ke video. Thank you. Good. Ndio kikero dame da ida. Kana hende saiba kwa Mungu. Nenda kuna team ya magegania taimagini kabuni ya kumutaga wira abure kumutaga nao mokite kukunyitirira githemba giki bilu tuweba munene twabirigi na mundu gwitwo Dennis Gathaiya auma haha ni urutire mbeca eba mbere na kihejo abina na kihejo auma haha na tuikarite muno akinyire guku thaa 8 na timu no ni timu ya magegania na ni kwenda inyumu ikarete de mwemo kona iguru muge maradhimu na tondu waku ukira chef ndende kumwenda gika imwe nginya turi kinya tia rede witu uria okorigia ewa mwici ogwitwo bebito osi mufraka haya tukiambĩrĩria na our Iron Lady ukahaha kahora rũrĩkire alright, baby, talk to him. Thank you so much. Ngai nĩ mwega gĩthĩ yũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Ũkahaha chef, team master. Ũyũ nĩ team master. Akĩheana cai nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. Only joy no kirema ni uramenya uria tukidi wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega. Waingĩrire kĩratu-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ. Onawe ũkĩrũria biũ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15. Matikauga 14, nĩ 15. Na no yũke ĩngĩ mĩingĩ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na family yaku na ndukanage. Na niĩ tondũ nĩ nĩngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya. I'll tell you, we do not compete to tũticindanaga. Niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe wĩ mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining. Don't get naughty. Don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations. Na usiku unamwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Kanyamuka nini tutire turari wega kuria. Akehaha na karibuni. God bless you so much. Nikuda kufanya muno. Karagati za waheshimiwa wetu please naomba. Aidha wewe muda mrefu bila kuyaga ki about stress. Imagine. Bebito na watu wabirania muthenya wa ũmũthĩ na ciringi ngiri ĩngĩ 100,000. Ciringi ngiri igana rĩmwe kuma kũrĩ Bebito. Ngai agũkũrathima. Rĩu nĩ muona kana ini kau. Ni kana meri. Matatu. Hakuna ndugu awashia. Ni meri ukajiunguko. Ndije mazwini twende. Negero shugi. El Sintoni. Nini? Kuma munanda subukia ginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mũhoro mathaa cigana biacara cia hwainĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩmeyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15
ya mathekania kana ya muthekania John wa chef Gathemba uria wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũteikinya wa Nyethiondo. Oho ningĩ anakũrĩkana ta Ole Msodoro Kioi wa mĩciĩ ndogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta chef Gathemba na Ngoge Kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemainie ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na atheremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Mbote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njogu ĩmwe ya kothi ĩretwo TMCT kuga ndĩmoĩ ĩrĩa maigua na kũrĩa mũna. Njogu ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio nĩ arĩkũ. No na kũrĩ ũguo nake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njogu ĩyo. Mũthia ona kũrĩ ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya TLB bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Njenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera tha ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wachira. Nĩ ũndũ wa mathaa ngĩmũkĩendia mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba congratulations, na nĩ ndaiguoero ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ũrĩa nake ũkũnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa taranda ĩyo yaku, ũhoro wa ndũkanatuĩke naughty na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Nĩ ngũkinyia hau na nĩ ngenagĩra gũkorwo tukirutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa harĩ thimũ yake. Yes, asante sana. Naigua no nĩ tũkwenda gĩtĩ kĩmwe kĩoneka nĩgetha kũhutia kiugo kĩa Mungu. Tũkamenya wĩna kĩheo kĩerũ. Yes, njoya igoko nitawili akameme keuka mwingi nitago mzima Mũthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina. Monday to Friday kameme garaga nĩ iharo-inĩ Jumamothi enjoy your party time, queen of vibes, queen of party thinacara nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ, ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa kameme. Igongona rĩrĩ Baby T very short time na muoka team Shantamuka Ngai amũrathime na team Kameme. Niĩ rĩrĩa Baby T athiĩte ya bũrũri hanini nĩwĩiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini no gagatikoragwo karũrĩte kana gakoragwo gaitĩka but I'm proud of you my brother. Congratulations, the sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩthimo-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka mũbĩa-inĩ no ngoka eterera kĩsanga niĩ no ngakoneka nĩguo maikare moĩ mũbĩa ũyũ wakwa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũ maitia atĩ wĩkũ maitia maisha noke ciondo icio irabiũra nyakoke nĩcio tũngire tũkĩgĩa mũgambo. God bless you. Mũthikĩrĩrie tuna gĩtĩo kĩnene tondũ nginya cia wonjoria no gũgwĩta o kĩrĩa mũndũ akũheana mũkathikĩrĩria ndauga ĩtikuĩ nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Njogu kaheana cigana ngiri cigana 40,000 mũtimũhũrĩre nĩgetha nginya onjoria no matigũkora rũrĩrĩ rwa mũcindo kau gaku gatũgatangathe. Haya,
Mwathani agocwo. Alright, niĩ na niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ wa kĩ wa njanjo, twacemania ũndĩte doctor na nĩngũkena. Mami yake, thank you. Mũndũ gwĩtwo Adeba mũhiũhia wa cai, I'm proud of you. Twambanĩrĩirie nake thĩinĩ wa gĩbindi gĩetagwo Mĩciĩ Ndogo. Nĩ mũgũkĩririkana? Na hau nĩho ndarutire rĩtwa mami yake. Na nĩ mathiangĩte gatĩna, na nĩkĩo tweragwo ndũkanarume mũthenya. And don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte mũthomithie extra character na twacarĩirio role ya mĩkora ĩtatũ, Mankoruga na mũndũ ũgwĩtwo Ole na Manyari. Ũyũ nowe wathakaga Mankoruga, agacoka agathaka Kĩoi. Niĩ ndokĩte ndĩ extra character. No favor ya Ngai ũthoni ũgũtunga ĩkĩninokĩte. I was just an extra character, ona ndiendaga gũthaka nyamũ ĩyo tondũ ndatara ũrĩa kũrathiĩ ngĩrũrĩka extra character na rore ndĩraheo nĩ ya mũkora. No ngĩtindĩkana nayo tũkĩrĩkia program ya Mĩciĩ Ndogo gĩthiĩ hana ndari main character na hanĩrĩria main character nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo favor ya Ngai igũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha atĩ ũrĩa ũgũcemania naguo mũthenya wa ũmũthĩ, do it with all your heart. Githĩ tiguo? Tondũ ndũĩ rũciũ gwake atĩa. Adeba, I'm proud of you. Na niĩ ndagwĩkĩrĩra karagu wega tũtikoige. Alright, ekũgĩte tũtikoige nĩ mbia cigana. Thĩinĩ wa thimũ ya Gathemba nĩ ndamĩkĩra ona niĩ ciringi 42 tondũ ndakiona njoru nake. Wow! 40,000. Come on, wega. Nĩ amũkĩra na igĩrĩ. Stacy, tueterei. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo DJ Nikul, Karamesa, thigitha. So, nĩreke njĩkĩre chef kĩndũ thaa ici. Ngũmwĩkĩra ngiri ikũmi. Wow! Ciringi ngiri ikũmi kũrĩ DJ Nikul. Mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Murega rĩngĩ. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Steve Masweli. Mimi ni DJ. I'm a good friend of Kioi. The first time nilitenda Samaria na Kioi. By the way, Kioi ni dancer. Yeah? Motio. Na niko mkidia kidogo kinini. Let me give you a example. Wow. Shiringi ngiri inyanya. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Stacy. Anaka mwĩkũrũ. Wega. Ikareke indo kewika. Stacy wa digital. Nĩithuĩ tũkoragwo na hau ũguo thutha ũguo ikoga nĩtũrathekerera cai tũtikoragwo na ũru na nĩngenete mũno nĩ kũmuona inyuothe and I'm so happy nĩmoka to celebrate Mzai ũyũ tiguo nĩndarũkaga wĩra awakienyo sindio nĩndarũkaga wĩra mwega na rĩu niĩ ndĩta Stacy nĩngũmwĩkĩria 50 bob. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ manĩtaga mũngai wa Nyambura, arĩ mwena wa Milele FM, na gũcapũri my brother Kioi. Ndaigĩra video Maxi ũguo, ndamwĩrire nĩngũreka voice over. Na akĩgĩa script kĩngĩ, mũthenya wa mbere nĩeka akĩũra. Ngĩrora YouTube, sasa kĩnjĩrĩkio rakua ngoro. Gĩcoka gĩtigia maji kamũtwo njera, akĩni guide, ũgũjigua kama TV bado nika promos. Reke mũno Kioi, akĩgĩa na ndamwĩra ciringi ngiri ithano. Wow, mũngai ciringi ngiri ithano wega. Siekwa mandagĩtarĩ na gwĩkĩria ngiri 20. Wow. Kuma kũrĩ Pastor Ben 20,000. Ani mũtingĩhũra rũhĩ wega ngiri mĩrongo ĩrĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndĩramoka ndĩrakũrũgama mbere ya andũ aingĩ ũguo. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni wa Digital. Na tũkĩmenyana na Kioi arĩ rũhonge rwa creatives. Kioi nĩanjĩtaga
tũgĩkĩti ndionaga thimũ yake ĩrĩ intern. Ndionaga thimũ yake ĩrĩ intern ngamenya icio nĩ 5,000 cia Safaricom. Ngarora rĩngĩ ngona icio rĩu nĩ cia irĩkũ igĩrĩ. Ngamenya nĩ ndatonga na nĩ nguona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Chef Gathemba Ngai akũrathime. Ndĩramaka. Nĩwanyitĩrĩire rĩrĩa itakoragwo na wĩra. Ahũragĩra thimũ akanja ũkatene ũmenye hena tũbeca ũkuona. Koguo Gathemba wananyitĩrĩra andũ na Ngai akũrathime, agũtongorie, akũhe favor, akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩwe nĩngũhũragĩra ngakwĩra nĩwe wandutire we. Na tũkoragwo na andũ aingĩ manyitagĩrĩra mũndũ na no wega kũmũhe mahũa make rĩrĩa haha. Ngai akũhe favor, akũhe gwĩtĩkĩrĩka, akũmenyerere na agũtongorie wĩ mũndũ mwega na mũndũ wendete Ngai. Gathemba no kũhunjĩria ũhonoke. Gathemba nĩendete Ngai ona atũhe cai nĩendete Ngai. Na Gathemba ũthiĩ o ũguo. Rĩmwe mũndũ nĩathiaga ũguo ũkagwa kana maũndũ makaritũha no ũmenyaga wĩ mũndũ mwega. Ona ũngĩaga kũheagwo mahũa ũkamenyaga atĩ you are a good person. Rĩu nĩ mũnjiguaga ngĩka voice over nĩo mandutire mena Paul the producer. Ngũmwĩkĩre 5,000. Ngai akũrathime. Mũmũraiyũrĩrwo wega. Cai nĩ wakũtũgĩkaga cai ũcio. Wakũirĩtu wanĩrire. Nĩ ũgatwĩra. Nyũmba ya mũbithai. Wega mũkũ ũyũ igũrũ tafadhali ũkĩithie. Njĩtagwo MCB Garufaman. Na gwaka meme ngoretwo na njamba ĩmwe gwĩtwo Chef Gathemba mĩaka 14. By the way kĩndũ mũreka ũndũ kamwe. Chef Gathemba twĩ nake. Tũngĩgakinya handũ atĩ nginya nĩtũrarĩhwo gwaka meme. Tũikarĩte mĩaka 3. Tũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya tũratũinũkaga nake thaa 5 cia ũtukũ. Tũikarire mĩaka 3. Nikio ruga umuthi no nginya njoke I celebrate you. Umetoka mbali na unaenda mbali. Ngai akũrathime mũno makĩria. Na rĩu wĩra wake ũyagĩrĩkĩre kama mata wego. No nĩ ngũmũkĩrie 20,000. Wow, 20,000. Tũmũhũrĩre wega. Nĩngũkũga kũbona Sir James. Aya, asante. Niĩ njũkĩte gũkũ ndĩ mũrata wa haraihu wa Chef Gathemba tondũ mũkĩra ũrĩa wa FM niĩ na niĩ ngoragwo mwena wa TV koguo nĩkĩo ndauga nĩ mũrata wa haraihu. Yes, kũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV cia thaa 4 cia ũtukũ nĩngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo kidogo areas zenye hizi hapa. Basi kukaweza kuingilia kikosi cha kimagaidi, kikosi namba 2 this time around kimeongozwa hapa basi na Mokorino. Chef Gathemba ndageria 5,000. Asanteni sana. Niĩ njĩtagwo DJ Junior the Hindi. Asante. DJ Junior shilingi 5,000. Tũmũhũrĩre wega. Mwathani akosho. Etagwo Tabitha. Na wa sales. Na nĩtũrutithanagia wĩra na Kioi. He's my good friend. Kioi, I wish you all the best. God bless you. 5,000 from me. Shilingi 5,000 tũkamũhũrĩre wega. Yeta, yemurega shuka ligi. Kohanatia. Shuka. Kabum. Nekio. Ithuĩ tuma wĩra-inĩ Saturday na Sunday. Ira tũrakoragwo thaa 8 nginya thaa 12 thinacara. Na ũmũthĩ thaa 8 nginya thinacara tũgĩkĩra cocktail Sunday. Na tũima tũka ndaigĩte gũkũ. Ndĩrete Gathemba nĩ mũka actually karagu. Na nĩndakena nĩ gũkora timu yo andũ othe aitũ megũkũ Kameme kũnyitanĩra kũu nĩkuo kĩũndũ kĩrĩa gĩ gĩa bata mũno. Gwa Kameme karuka mũingĩ tũrutaga wĩra mzima Monday to Friday wĩtagwo sports kana mathako mwĩgarĩko wa Kameme karuka mũingĩ iara-inĩ. Mũthenya wa ira nyama choma mix Ngai akũrathime nĩ ũthira mbere na gũthikĩrĩria wĩkĩre TikTok ũboro. Ĩnĩ ndakena mũno tondũ kĩmũndũ kana wa kasungũra yetsa ngũkũhagĩrĩra theke mani. Ate Kasungura. Morena.
Ona kirathi tinie. Sio kirathi gitagwo ni JJ254. Kioi ni mwana wako muno, tamenyania nake nake ndoka kameme na ni customer wake muno. Ndio wako Moisiri inakayo na adehagia. Ngume kia kiriko mimi. 10,000 tumbo leleweka. Ndio kasi. Ogera kasi lishakuja bia kutambura kumenyewe sawa. Gija ajira ka akuka kudaida. Ka complete protocol. To ndadi wela alikora kujitera my brother. Bwana asifiwe. Today I come to celebrate my brother. When you guys say God has been good, I celebrate and say God has been good. Pale Mungu ametoa boy, tunashukuru. Today I celebrate you and I'm saying I want to retaliate what we already told you. Stand firm. Let no pride come into your head. We can celebrate you as family. Today I'm representing the Nyagas family, and this is Nyaga and I'm Nyaga. And may God do you good. I celebrate you, bro. And with that, I'll give you 5,000 shillings. Wow, shilingi milioni 5. Asante sana. Thank you. Thank you. Lakini tumahongero wega. Tunakabuni mkono. Chef. Ile sile tekilite kukakusa. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela.